Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mumbiza TV ngakunyita ugeni muno na ngauga nĩ thengio nĩ ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera we ũkoragwo subscribete nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya na ndĩrakũririkania atĩ tũrĩ na kambuni yũĩkaine ta Gikomba Pure App. Kambuni ĩno ĩragũhotithia gũkorwo ũkĩgũra kana kwendia kũgerera thimũ yaku ũrĩ o gwaku nyũmba, na ta imagine no ciringi ĩmwe tu harĩ mweri mũgima. Ũgũbatara gwĩka atĩa? Ũrabatara tu gũthiĩ kũrĩa kwa Play Store kana App Store, ũkorwo ũkĩ-download app ĩno na yaingĩra thimũ-inĩ yaku create account na ũkorwo ũgĩthondeka password ĩrĩa ĩrĩkũhotithagia gũkorwo ũkĩ-login harĩ app ĩno yaku ya Gikomba Pure. Na kuma hau mwĩroreri witũ, ũhoro mwega nĩ atĩ ũrĩa gwaku nyũmba ũrĩhotaga gũkorwo kana nĩ nyanya ũrendia kana nĩ mĩrĩngĩti kana nĩ kĩ wendagia, we ũgũbatara tu wagĩa na account yaku wanjie post kĩrĩa wendagia, na kuma hau mũkanjia kwaranĩria na agũri aku ĩmwe kwa ĩmwe, mũkaiguithanĩria na no ciringi ĩmwe tu harĩ mweri mũgima. Geria Gikomba Pure App na nĩ ũgoka kũnyandĩkĩra message wonete wega wayo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩeherera macio mwĩroreri witũ, nĩ kwamba kũnyitana hanini kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ thutha wa mũndũ ũĩkaine ta Mheshimiwa Maathai agĩkorirwo agĩgĩka ka video mathaa ma mũthenya akorwo akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Kĩrumba. Nĩ tũĩ ithuothe nĩ tũkoragwo tũgĩbuata mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Muthoni wa Kĩrumba, agĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kameme na akĩrehaga tabarĩra ya canjamũka makĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Chef Gathemba. Na itanathiĩ mũno ngwĩre mwĩroreri witũ, mũndũ gwĩtwo Maathai nĩ agĩkoretwo agĩthĩkĩrĩ ũmwe wa Brotherhood kũrĩa kanitha mũnene wa JCM, na thutha ũcio tũgĩkorwo tũgĩkĩona ndakiumire na njĩra njega, ĩndĩ nĩ twagĩkorirwo tũgĩkĩona nĩ oherwo nĩ Bishop, ĩndĩ nĩ agĩkorirwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩaria, na nĩ mũndũ ũgĩkoragwo arĩ so much controversial, na gũgĩciria rita rĩrĩ agĩkĩmess with the wrong person. Maathai agĩkorirwo agĩthondeka ka video akĩra Muthoni wa Kĩrumba atĩ nĩ amwendete na no ende mũno agĩtuĩke wake hĩndĩ ĩrĩa hihi agakĩrĩkia atĩ gũgĩtigana na mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane, na agĩkorwo agĩgĩta Baby Top, na video nĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ mũno kũrĩa mwena wa TikTok, na kũringana na comments cia andũ cirakĩonania atĩ aingĩ ao matinagĩkorwo magĩgĩkenio nĩ video ya Maathai, tondũ kũringana na aingĩ megũkĩmwĩraga akorwo akĩhe mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Kĩrumba gĩtĩo, na ngũgĩciria mũndũ gwĩtwo Baby Top nĩ agĩkorwo agĩgĩthoma comments citiganĩte, nake agĩkorwo agĩgĩtua itua rĩa gũgĩcokeria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Maathai. Na Baby Top amwĩrĩte atĩ we amwĩrĩte we ti wa kĩrathi gĩake, na ngahoya ngorwo ngĩgũthomera message ĩyo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Baby Top agĩkorwo agĩkĩandĩka. Andĩka atĩrĩrĩ, kumbe hii kichwa kubwa kuliko 44 yangu haina akili. Nĩ njũĩ nĩ karaiko ũrenda, sio mimi, he's straight. Na handĩ kaũndũ kangĩ agĩkorwo agĩkĩandĩka hau mũico. Ngũkĩhope most of you nĩ magĩkorwo hihi magĩkĩona post ĩyo, na andũ magĩtiganĩte nĩ magĩthiĩ hau kĩrĩa-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Baby Top, na magĩkorwo magĩgĩcokia post-inĩ ĩyo yake, na amwe ao makĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bote Njogu, kũrĩa agĩkorwo akiuga agĩkĩmaka, mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja agĩkorwo akiuga nĩ kwanyitana, mũndũ gwĩtwo Nyawĩra Ithaga Rĩene agĩkorwo agĩgĩtheka na akiuga mũthuri inũka. Purity Macharia akorwo akiuga nĩ kĩ bro ya Papa Shirandula eka, na angĩ aingĩ Mĩthamo Mũciri akorwo akiuga no wacogotha njũkĩ. Dada Sara akorwo akiuga hehehe Jeff kwerwo atĩa hihi, na mũndũ gwĩtwo Kũrũria TV agĩkorwo akiuga nyuma toro ndokĩrio nĩ irumi, na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Honorable Ruth Waithĩra wa kũrĩa Gĩthĩga Ward agĩkorwo akiuga woi, na ũngĩ wĩtagwo Cosmas Choi agĩkorwo nake comment hau na akiuga I agree with you shemeji, na kũrĩ ũngĩ wagĩkorwo agĩkĩ comment nake etagwo June Wandawo agĩkorwo akiuga hii haina kam
comeback, labda aende plastic surgery ya kukata kichwa mara 2. Ugo niko kuhana mwena wa comment section na gugeciria post eno ne yagikorwo igitengera muno na gweciria mundu gwitwa Mathai hinde gugeciragia mundu gwitwa Baby Top ne gugikorwo agireact hari video ini iyo na ndegugeciragia hihi egugikorwo agireact na njira eno. We hihi ni urona Mathai te gugifati gugikorwo agigika video ta iyo, especially gugikorwo agikiuga ati mundu gwitwa Baby Top agithiaga na mundu uria ukiri iguru na akigwa agatigana nake? Jokeria hau comment section, na warege kuona video shito make sure ni subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku hau comment section ine, na nigugwikirira video ino niyo video iria mundu gwitwo muheshimiwa Mathai agikorwo agithondeka. Ndenda uthikiririe nigetha uhote gututigira comment yaku hau comment section ine. Guku ni kwa Mombi's TV, ni njitagwo Mombi Wachira, gakwira download Gikomba Pure app iria iri kuhotithigia gukorwo ukiendia kana ukagura kiria giothe urenda uria gwaku nyumba kuhitukira thimu yaku. Ririkana online is the next big thing, na mathaa maria maingi ni maria ukoragwo na thimu yaku, koguo no ikorwo iri uhuthu muno wina thimu yaku na no uraruta wira kana no uragura kiria giothe urenda uria gwaku nyumba uhurukite haria hothe ungikorwo uhurukite. Nginya hindi wengi ngauga bye bye. Leo gatirire wakiruba Baby Top kana magetigana na kariko to matiki kana du mahara matiki maikara muno ni iri itatu muico no tuana nage tondu akioya mundu uria wiguru tuana na wakiruba ani no nani tamodo au Perete Mashare nisikia kusema sijui baby daddy wako ni nani. Nilikusikia kwa TikTok jana. Ulipeana maua ikafikia Karo, na ingine ukapeana ikafikia Triza. Karo nimwambia vile ataifanyia, Triza ukumwambia vile ataifanya. Why? Na ukakuwa busy ya kuweza kumuelezea. Hiyo raida kwani ulikuwa na Thika Road? Mimi swali yangu ni moja. Thika Road ndio upeleke maua ya Karo, ndio rudi upeleke ya Triza. Thika Road ulikuwa na orders ngapi? Na ni gani ulikuwa azia kupeleka? Na ndio hiyo ingine ifike. Ya mwisho kabisa, maua kama yenye tulinunua na bote tukanyaganywa. Maua ni mimi nastahili kupeleka mwenyewe ama ni raida inastahili kunipelekea kwa mpenzi wangu? I think hapa ungerudisha katika koti ya hapa Facebook.